Ndũngĩhota kwĩra Ngai akũhe mũthuri mũthũngũ ũcoke ũikare ũikare Nairobi kĩbĩra. Gĩkĩmera nĩwe nĩ woe ikinya. Ĩĩ ũthiĩ ũmakore Safari Park ũmenderie meroni na macungwa. No gũkĩ ũndũ ũhingĩrwo ritho mũcenjanie namba. Reke rĩu ngũrie kĩũria. Ĩĩ. Ehe. Jesũ nĩ athondeka ndibei. Ĩĩ. Ndibei nĩ njega? Ndibei ĩyo athondekaga nĩ ndibei njega mũno na nĩyo yanyuagwo. No rĩu andũ a thikũ ici rĩ, mũndũ enda gũtuĩka wa mũnyota rĩ, ararũga ibuku rĩ haha rĩa Timotheo. Nĩtũteithĩtie mũno. Timotheo, na tiga onakorwo thaa tũtirĩ ũigue, Timotheo ariuga atĩrĩrĩ, Timotheo nyuaga kanini nĩ ũndũ nda yaku nĩ ĩthũkaga maingĩ. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, nao aya makĩnyuire o ũũ rĩ, no Timotheo no nda ĩrakĩmarĩa. Ĩ tondũ rĩu mehũrĩrĩirie gĩcohi ta kĩ. Ĩ rĩu rĩ, Timotheo nĩguo erirwo. Erirwo Timotheo arĩ na answers. Mwĩroreri wa Mr Chairman Show nĩ ndakũnyita ũgeni, niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Kĩmemia wa Njũgũna, na ũngĩenda no ũnjĩte Mr Chairman. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno, thiĩte kũndũ gwĩtagwo Ndĩia, na ngacerera mũtumia ũmwe wa bata mũno. Nĩ mũtumia ndonire tũthiĩte mathiko ma mũndũ wetagwo Mwalimu Stano, na ngĩona nĩ mũtumia ohĩgĩrĩire mũno maũndũ maũndũ megiĩ mũtũrĩre, na ngiuga mũthenya ũmwe nĩ ngũmũcaria na nĩgetha twarangie, tũteretange ĩmwe igĩrĩ, na tuone kana no tũteithĩke twĩ ta mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mau. Na tondũ ndikwenda tũthiĩ mũno atarĩ aranji introduce ĩ, reke ndĩmũnyite ũgeni na ndĩmwĩre karibu mũno thĩinĩ wa mĩtambo ĩno. Nĩguo mũno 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 Ĩĩ, brother. na wĩigue wĩ ta mũciĩ onokorwo twĩ gwaku. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ, Nĩguo, ĩĩ. geithia eroreri aitũ. Ĩĩ eroreri ndamũgeithia mũno. Niĩ njĩtagwo Salome Wanjirũ kana wa Karo kuma Limuru ya Ndĩia Tiĩkunu kana o Gakenia, nĩ nduĩtwo marĩtwa maingĩ mũno. Na nĩ ngenete mũno nĩ gũcererwo gũkũ gwakwa. Gwitũ nĩ gũkũ Ndĩia Tiĩkunu. Amwe nĩ manjũĩ aingĩ. Ĩĩ ũguo nĩguo mũtũrĩre wakwa ũhana. Okay. Okay, nĩ twakena mũno. Hihi no ũtũhe ka intro gakĩrĩa ka brief history ya mũtũrĩre waku, waciarĩirwo kũ, mũrĩ aigana kwanyu, wĩna ciana, ũguo maũndũ ta mau. Mũtũrĩre wakwa tũciarĩirwo gũkũ Ndĩia ĩno. Rĩu twagĩciarĩrwo Ndĩia ĩno rĩ, na gũkũ nĩ baba ũhete ngaka mũciĩ. Nĩ baba witũ ũhete na ngathomera cukuru ĩtagwo Tiekunu Primary. After that ngathiĩ cukuru ĩtagwo Mĩrĩthũ Secondary. Ĩrĩ o gũkũ? Ĩ gũkũ handũ hetagwo Mũng'etho na nĩ thiĩte kũndũ gwĩtagwo Nyandarũa. After that twakĩrĩkia cukuru tũkĩhacũra kĩmũtũrĩre. Nĩ ndonire wĩra Naivasha ngĩruta mĩgũnda ya athũngũ ta mĩgũnda ĩtagwo Homegrown na Futureline. Rĩu kũu guothe nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra kuo. Ĩĩ rĩu wa ngĩcoka ngĩgĩcoka o gũkũ. Rĩu tũrutaga o mawĩra o ũguo. Nĩ hega nĩ hega nĩ Na hega. ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũcera gũkũ gwakwa. Nĩ wega nĩ wega ũguo. Na ithuĩ nĩ twaigua twĩ karibu nĩ watũnyita ũgeni wega. Nĩguo. Na Ngai akũrathime mũno. Amen. Rĩu ũmũthĩ ngwendaga twarĩrĩrie ũhoro wa marĩtwa. Ĩĩ marĩtwa. Tondũ nĩ wamenya onokorwo maugaga gũtirĩ rĩtwa rĩtangĩkũria mwana, Nĩguo. ũkoraga kwĩ mwana waheo rĩtwa ũkarigwo rĩtwa rĩrĩ he handũ rĩkũmũtwara. Ĩĩ nĩguo. Kana ũgakora mũciari nĩ aretania ciana na marĩtwa moru, tondũ ta rĩngĩ Moru wa ũguo arakara marakara tondũ nĩ na maũndũ ta mahiũkagĩrwo. mau. Nĩ kaũndũ kau nĩko ngwenda twarĩrĩrie. Ĩĩ no nyende ngiuga tũkiuga ũhoro wa marĩtwa rĩ, waria ciugo njega mũno na ciugo i bata. Tondũ important ya mũciari rĩngĩ ta rĩngĩ e mũrakaru rĩ, nĩ tũhũthĩire rĩngĩ kwarĩria ciugo njũru, ũkarĩria mwana kiugo kĩũru. Na there is a power of the voice and the power of the tongue. Ta rĩu ona ũngĩrora case ya ciana ici cia Jakubu rĩ, he hĩndĩ agĩkũra nĩ amerire atĩrĩ, ũkai mũigue, thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 49, nĩ amerire atĩrĩrĩ, o mwana, na nĩ nyendaga tũkahutia hanini na ndagĩka nyinyi mũno tondũ nĩ njũĩ mathaa no mathiangĩte, tondũ anjĩra twarĩrĩrie ũhoro. Ta rĩu ũyũ rĩ, etagwo Rubeni, kĩambĩrĩria 49. Nake Jakubu agĩtia agĩta ariũ ake harĩ we akĩmera atĩrĩ, ũnganai inyuothe hamwe ndĩmwĩre maũndũ marĩa makamũkora thutha-inĩ. Rĩu nĩ ciana ciake erire rĩu nĩ gũkũra akũrĩte mũno. Atĩrĩrĩ, Rubeni, we nĩwe irigithathi rĩakwa na hinya wakwa, na kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wakwa, gũkĩra ũkĩrĩte arĩa angĩ no nene na hinya wa gwathana. No rĩrĩ, wagagĩte ta maĩ, na tondũ ũcio ndũgakĩra arĩa angĩ, nĩ ũndũ nĩ wahaicirie ũrĩrĩ wa thoguo, ũkĩũgwatia thahu. Rĩu ũyũ erirwo gũtũra hana maĩ me irũtũ-inĩ, nĩguo erirwo. Na ciugo icio nĩ ciamumire thutha kahinda karaya mũno, ihinda inene mũno. Ciugo icio erirwo, tondũ nĩ kũhaica ahaicirie ũrĩrĩ wa baba wao, yani na mũhiki. Rĩu baba wao akĩrakara, akĩrwo gũtũra agagĩte ta maĩ. Noguo noguo gwathire, na agĩtũra na thĩna ũmwe mũingĩ mũno, o nginya hĩndĩ ya Musa nĩwe wokire kũrora ũrĩa ena mathĩna, akĩmwehereria kĩrumi kĩu. Rĩu rĩ, kĩrumi nĩ gĩthiaga na mbere. Na ũrĩa ũkũruma mwana ta rĩngĩ nĩ tũmetaga thiĩ na kũu mũmaraya ũyũ. Gũtũra rĩngĩ mũirĩtu ũcio rĩngĩ ndakũhũrĩte ũmaraya mũno, nĩ kwĩga ekwĩgaga. No rĩu wamwĩta maraya mau rĩ, hinya wa kiugo kĩu rĩ, ũtũmaga rĩngĩ agathiĩ akandĩkwo wĩra kambuni ĩtagwo ya KBS. Na KBS hihi no ũrigwo ndakwĩra atĩa. Wĩciria nĩ mabathi. Ti mabathi. Nĩ mbathi. Aca, KBS, Kenya Body Seller. Rĩu agakĩneana makĩria ya mũno ũrĩa taima. Nĩguo nĩguo. Rĩngĩ ũgeta mwana ciugo okorwo nginya ono rĩngĩ okorwo nĩ mwana ĩ mũici ũyũ ũkamwathĩrĩra roho ũcio wa kũiya rĩ, ndekũiyĩte mũno. No rĩu mwana ũyũ ũkaigua aire akĩ nginya rĩngĩ arathĩrwo na kũu tondũ hinya wa ciana wa ciugo, ĩ hinya wa ciugo. Na ta rĩu haha he mũtumia ũngĩ ingĩgũthomera atirĩri bũrũri 17 hutahutia ũguo ona akorwo tũtigũgĩthoma. To nginya ũthome. To nginya athome, nĩ ndĩrona We ndĩramenya kĩ haha thĩinĩ. Ĩ atirĩri bũrũri 17 na gĩthũngũ ĩtagwo Judges. Judges 17. Ũcio mũndũ rĩ, kĩmwana kĩu gĩetagwo Mika, nĩ kĩaiyĩte mbeca cia mamu wao. Na kĩaiya mbeca cia mamu wao, mamu wao nĩ arakarire mũno nĩ mwana ũcio. Bibilia yandĩkĩtwo akĩrumana irumi nyingĩ mũno, nĩ nyina ũrarumana. Na kĩmwana kĩu gĩathiĩ gĩtionire wega nĩ ũndũ wa hinya ũcio. Rĩu rĩ, gĩathiĩ rĩ, nĩ gĩacokire gwĩcokera kĩona gĩtiratherema nĩ gwathũkanire rĩ, nĩ gĩacokire gĩgĩcoka kwĩ mamu wao gĩkĩmwĩra mamu, mbia iria ciairwo ciarĩ ciringi, Bibilia yandĩkĩte wega 1,100. Icio 1,100 iria warumanĩire irumi nyingĩ mũno rĩ, nĩ niĩ ndaiyire na nĩ ndoka nacio mamu ndagũcokeria. Akĩgarũra kĩrumi akĩmũrathima. Rĩu rĩ, there is a power of the voice. Rũrĩmĩ rũrũ andũ mareta ciana marĩtwa rĩ, toguo wanjĩra rĩ, marĩtwa mau nĩ mokaga mamaimĩte thutha na hinya wa rũrĩmĩ. Na nĩkĩo ndĩmeraga atĩrĩrĩ, ona ta rĩu ta handũ, geragia kũruma mwana, rũrĩmĩ nĩ rũmbaga. Thĩinĩ wa Proverbs 21:18 wĩragwo atĩrĩ, rũrĩmĩ nĩ rũmbaga, nĩ rũmbaga, rwĩ hinya wa kũmba. Rĩu rĩ, ũrĩa ũgwĩta mwana rĩngĩ no ũmwĩte ona ũcio ũranyua kanyua karara mĩtaro rĩ, tiga kũmũruma wa mũnyota ũyũ. Mwĩre atĩrĩrĩ, bishop, biũ biũ nĩ niĩ ũrenda gũcororia, no ĩ bishop matinyuaga njohi. Ũkanjĩka thoni bishop ũyũ. Ndĩrenda gũkwĩra because there is a power of the voice and the power of the tongue. Ũkĩmwĩta bishop nĩ kũmũmba ũramũmba. Rĩu ũrageria gũcaria roho ũcio ũmume thutha. Onokorwo no ũcio Kamau rĩngĩ. Kamau ndakwĩra wĩke ũũ nĩ ũregire biũ biũ. Rĩu biũ biũ nĩ niĩ ũrenda gwĩ ndũtige kũnjokangĩria mũndũ ahanire wakiri. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ pilot ũyũ. To ndiũĩ kũ nĩ kũrutĩte mĩtugo ya makanika. Geria kũmba because there is a power of the voice. Onokorwo no mũirĩtu ũcio. Ndakwĩra biũ biũ tũkũkerenye rĩu tũkũrĩa na igunyũ. Ndũtige kũnjokangĩria we tondũ ndiũĩ kũrĩa ũrutĩte mĩtugo ya naci. We mwarimũ ũyũ because there is a power of the voice. Tondũ rũrĩmĩ nĩ rũmbaga. Kiugo kĩa Ngai kiugaga rũrĩmĩ nĩ rũmbaga. Ũguo rĩu nĩ Na wĩna wĩ mũciari wĩna hinya mũingĩ mũno. Mũciari e hinya mũno wa kũmba. Tondũ mũciari rĩ, nĩ ahetwo anointing nene nĩ Ngai. Tondũ rĩu hĩndĩ ya Ngai ombaga mũndũ rĩ, ombire mũndũ nĩ gũkorwo nĩ amwĩkĩra hinya mũnene. Ena hinya. Na kiugo kiugaga mũciari ena hinya wa kũgarũra ũndũ na ũgatuĩka kuo. Ona he ũngĩ o Bibilia-inĩ mũndũ ũcio rĩu nĩ onaga atĩrĩrĩ, mwana ũrĩa aciara rĩ, akĩhiũha mũtumia ũcio nĩ ũndũ wa ruo rĩ, endeka kũmũtua marĩtwa moru. Rĩgĩũka rĩgarũrĩtwo nĩ mũthuriwe tondũ nĩ onaga rĩu gũgũtũra na thĩna. Na nĩ ũkuona ningĩ nginya metagwo kĩrĩa narĩ korwo wandathima kũndathima ũnjaramĩrie mĩhaka. Nĩ Jabesu. Rĩu nĩ wona angĩatũrire na thĩna nĩ ũndũ wa marĩtwa mau etirwo. Ĩĩ na ngwĩciria aciari aingĩ matikoragwo makĩmenya hinya ũrĩa hinya ũrĩa enaguo igũrũ wa mwana wake. Ũkona nĩ amwe we wĩ mũndũ mũkĩgu mũno. One rĩu ngũmwĩta mũkĩgu rĩ, roho ũcio ũkamuma thutha. Agatuĩka wa mũtirũ kumania na hau. Kumanagia hau nginya cukuru rĩ, agatuĩkaga wa mũtirũ. Na nĩwe wamũheire hinya ũcio. Geragia gũcenjia, ta rĩu tũrĩ aciari rĩ, nĩ tũrerwo mũno geragia kũrathima ciana. Tondũ maita maingĩ generation ĩno nĩ tũramũikĩria caitani. Nginya mwaimagara na kũu bara rĩngĩ mũkaga kuona wega nĩ ciugo iria aumire nacio mũciĩ. Ĩĩ na angĩ ta rĩu ona he ũngĩ wĩrĩgĩte kwĩrwo handũ hangĩ, niĩ ndũkanandue. Na nĩma mũirĩtu ũcio araciaraga ciana igĩkuaga. Ndũkanandue tondũ nyina nĩ arĩ mũrakaru mũno. Rĩu rĩ, Ngai ona mũtumia ũcio nĩ ndĩmũĩ. Nĩ twacokire tũkĩmenya nake kahora kahora kahora. Ngĩmwĩra garũrĩra mũirĩtu ũcio kĩrumi. Ĩĩ tondũ wamwĩrire ndakanagũtue na nĩkĩo ũrona mathiko maita maingĩ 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 ũragie nĩkĩ. Na nĩ possible ũkore ta rĩngĩ rĩrĩ, mũciari ona ndanamenya nĩ akũruma. Auga na ũhũthũ. Ĩĩ, aiga No na ũhũthũ. ndaramenya ciugo icio itinoka na ũhũthũ. Ĩĩ, na rĩu ciugo icio ikaga gũka na ũhũthũ. No rĩu rĩ, njĩraga aciari atĩrĩrĩ, tafadhali mũciari geria kũrora. Rũrĩmĩ rũkĩruta kiugo ona kĩmwe ũguo rĩ, amba ũkĩigĩrĩre ratiri-inĩ. Tondũ gĩgũka na ũritũ ũcio nowe rĩngĩ ona nĩ wacoka mwendana nake, no harĩa nĩ hathire na ũritũ ũcio, hagoka hamumĩte thutha. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa hinya wa rũrĩmĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ rũrĩmĩ rwĩragwo rwĩna hinya wa gwathĩra mũndũ kĩrĩa nginya muoyo. Ĩĩ haha ha kĩrĩa ha marĩtwa marĩa mũndũ okorwo he mũndũ ũretwo tuge etagwo atĩa ũrĩa tũnemaga Gĩkũyũ tũtinemaga na aciari aitũ kana na mama guka. Kwanza hau ũkugaga nĩwona rũrĩmĩ thimo 18:21 Proverbs 18:21 ĩrakwĩra rũrĩmĩ rwĩna hinya wa gwathĩrĩra mwene muoyo na gĩkuũ, arĩa marwenda marĩage maciaro maruo. Rwĩna hinya atĩ ũhoro wake Ta rĩu naming, ũgakora ta rĩngĩ mũndũ nĩ etwo Ngarĩ, mũndũ nĩ etwo Nguru. Ĩĩ, Nguru. No nĩ rĩtwa rĩ bamĩrĩ-inĩ. Ĩĩ, rĩ bamĩrĩ-inĩ. Ta rĩu andũ Kana wa njohi. Ĩĩ, kana wa njohi. Mekaga ũguo ĩ, ta rĩu aciari acio a na kũu mbere biũ biũ ona tũtarĩ aciare rĩ, metanagio na kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ ho. Ta rĩu rĩngĩ kwanyu nĩ kwanyuagwo njohi, kana mwana aciarwo rĩ, akĩrutĩrwo igongona rĩa njohi. Rĩu metanagio na marĩtwa marĩkũ? Macio. No rĩu haha twakinya haha rĩ, ũrerwo kũra, na nĩkĩo ũraigua Musa eragwo ũkũre nginya marĩtwa ma andũ acio. Ũmeke ũmeke ũye deliverance marĩtwa mau wetirwo. Na to mũhaka wĩtwo wa njohi ũtũre wĩtĩtwo rĩo. Aca. Ona no korwo kĩgongona kĩu nĩ kĩarahũkaga, na no gĩgũtũrie na thĩna. Ũkaigua angĩ rĩngĩ nĩ wanjĩra, agatũra ohaga mĩrigo nginya ahika. Ndakahorera. Ndakahorera. Marĩtwa, waigua he rĩtwa rĩrakũ disturb rĩ, geria mũno. Na andũ magatĩaga athĩnjĩri Ngai, tondũ nĩ ndĩmeraga nĩ marutaga wĩra mũnene mũno. Tondũ mũthĩnjĩri Ngai nĩ arekaga kĩndũ gĩtagwo, ingĩgũthomera haha Bible-inĩ rĩ, Ezekiel 16 ĩraiga atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo ndwarengirwo rũrĩra, umbilical cord. Rĩu rĩ, athĩnjĩri Ngai nĩ marutaga wĩra wa gũteithũra na rĩtwa rĩu na kĩũndũ kĩrĩa gĩgũcoka gĩkume thutha. Na nĩkĩo ndĩmeraga mũtige kũmenaga ndungata. Nĩ irutaga wĩra mũnene. Na nĩ ihetwo authority. Ĩĩ, nĩ Jehova Ngai ũmahete kuma igũrũ. Ona rĩu waigua angĩ nĩ marehia rĩ, tiga kũmekĩra kĩondo kĩmwe tondũ ti othe. Ti othe. Aca. Ũcio wehia nĩwe wehia. Ũtigatiga kũmakuithia atĩ ĩyo ka ndingĩenda andũ atungatĩri no arĩa wahota kũmũruma wone rũkũngũ. Ta rĩu hĩndĩ ona Miriam na brother yake thĩinĩ wa Numbers chapter 12 mokĩrĩire Musa, ũcio mũirĩtu Miriam ahũrirwo na mangũ. Ndungata nĩ ibata tondũ nĩ irutaga wĩra mũnene, nĩyo Ngai aigĩrĩire ũigĩrĩrĩki. Ta rĩu nĩ nani waigua ngĩaria ũguo rĩ, ndingĩhota gũkinya harĩa ndungata ĩkinyĩte, ĩna ũhoti ũcio, na niĩ thiaga o kũrĩ we. Ũguo onokorwo kwĩna arĩa mareka mararegenyũka, mĩtugo ya waganu, tũtige kũmaingĩria othe tũtige kũmekĩra kĩondo gĩkabũ kĩmwe, kĩmwe, tondũ mwathani nĩetigĩirie, mekuo mwathani nĩetigĩirie, ndangĩnina. Angĩkĩnina wĩra wake ũtwarithio nũ? By the way, nĩma. Nĩma. Aya nĩ hega. Ĩĩ, atungatĩri maheagwo gĩtĩo, marutaga wĩra mũingĩ mũno. Anake matirenda kũruta wĩra. Rĩu anake nao rĩ? Kwanja hau wauga hatungatĩri wa ndirikania rĩrĩ, ũrakora kwĩna andũ kanitha-inĩ, tuge nĩ andũ ona young ta ithuĩ, ũgakora mũndũ ũcio ndakaruta wĩra. Ta rĩu Agũtũra kanitha-inĩ ahoyaga Ngai he kĩna, Ngai he kĩna, no ndarenda kũruta wĩra. Ai aca, Acio nao ũkuga atĩa? Atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩmeraga matige kũhonoka ũrimũ. Ũhoro wa Ngai ndũrerwo gũtue ngombo. Ĩĩ, ta rĩu generation ĩno nyinyi nĩ woe ikinya ũrute wĩra. Tondũ rĩu rĩ, nao maratua atĩ no kũhonoka, rĩu kanitha-inĩ ndũngĩhota gũtũraga atĩ hĩndĩ ciothe, tondũ ona Ngai ndendaga ũrimũ. Nĩ ũkoimagara mĩthenya ĩmwe ũgatungata Ngai tondũ nĩwe ũkũhete ũgĩ ũcio, na we nĩwe ũngĩ ũkaruta wĩra. Na nĩkĩo ũrona nginya rĩngĩ generation ĩno ĩna thĩna. Nginya maũndũ mao mothe rĩngĩ magakorwo nĩ marathiĩ ndurũ. Tondũ rĩu ona mwanake enda kũhikia mũirĩtu rĩ, ndarĩ na ũndũ areka. Ona rĩu mũirĩtu onake ndangĩtĩkĩra. Ũkuona mahikania thikũ igĩrĩ. Tondũ rĩu ona airĩtu aya rĩ, nĩ marenda ũteithio na nĩ ũrona ũrĩa marokana na boci nene. Rĩu mwanake nĩ wega kũruta wĩra acio maratinda kanitha. To kanitha tu hĩndĩ ciothe. Ĩhĩ Ngai nĩ arenda, Ngai nĩ wa mũbango. Na tigeterere atĩ Ngai nĩ ekũmarehera mũtukũ. Ĩĩ, Bibilia yugaga guoko kwa mũndũ wĩ kĩo rĩ, nĩkuo gũgatuĩka gwa gwathana. Na ĩgacoka ĩkaiga atĩrĩrĩ, guoko kũu rĩ, Ngai nĩ akuongagĩrĩra hinya after ũrĩa ũraruta, na Ngai akarathima wĩra wa moko maku. Ndũngĩgĩtũra mĩaka yothe hau kanitha atĩ no kũhoya. Ona niĩ ngĩtũra kanitha. No nginya ũkahoya hanini, ũgathiĩ ũkaruta ũgacoka wĩra. Ũkaruta, noguo nĩguo Ngai Ngai endaga. Arathime wĩra wa moko Ĩĩ, ona maku. ũngĩrora Paũlũ, maandĩko marĩa aragia aragaga atĩrĩrĩ, ndirekwenda gũtuĩka mũrigo, nĩ nyendaga gũthiĩ kũruta wĩra wa Ngai nĩgetha hũthie hũthie andũ matikone ta nduĩkire mũrigo. Rĩu onayo generation ĩno yumĩre ĩrute wĩra na matigathuranie wĩra. O wĩra wothe ũngiumĩra. Na ũragĩkora ta rĩu airĩtu nao matirakĩenda ũhoro wa anake. Marenda Marenda wa babas. Marenda macuga daddy. Atĩ Nĩ maiguĩte tondũ marona acio atĩ nĩ baba. maratwarwo gũkũ makĩrĩa mako intercontinental na kũu mĩkayo makonũre ngũkũ na kũu, nao no kũhĩtia marahĩtia, tondũ rĩu rĩ maraigĩrĩra athuri acio akũrũ na nĩ mũtino mũnene mũno. He kairĩtu kau nĩ kandurire mũno tondũ keigĩrĩire mũthuri wene mũkũrũ, sugar daddy ũcio. No ndimenyaga nĩ atĩa gwathire, tondũ kairĩtu kahũrwo mbara njũru mũno nginya gagĩkĩrwo arama. Kahũrwo nĩ mũthuri ũyũ? Kahũrwo nĩ mwene mũtumia ũcio rĩrĩa kamenyirwo. Oh, ah, mũthuri Ĩĩ, na gagĩkĩrwo mũtumia. Arama gakoragwo ge gacongi mũno na gatũraga na gacuka kehithiũrĩirie ũguo indo ciene, na mũgĩkũyũ nĩ oigire itirĩ ndokeirwo nũ. Nĩ matigane na maũndũ mau ma kwenda rĩrĩ ihenya ihenya, atĩ mũndũ ndarenda gũthiĩ slow motion. Ĩĩ. Mũndũ arenda gũthiĩ kũrĩa already arona kwĩna indo. Ta rĩu nĩ marona macuga daddy mau mena, nĩma mena indo, tondũ mũndũ ena gĩthaka, ena maũndũ mega, mbeca nĩ egũkũne, no rĩu athiĩ gũkũ gwĩtwo mũndũ tũtũ tũnini rĩ, no tũhacũra. Ĩĩ, kwanja anake thikũ ici ĩ, anake matirarĩrio. Kamararĩrio rĩu. Arigwo we wĩna kĩ we? One. Ũrathiĩ magũrũ. One ũrathiĩ magũrũ. Tũrateithani nawe kĩ? Ngai nĩ noguo ũkona rĩu ndarenda. Ndarenda. Arenda rĩu nĩ ũyũ nĩ arĩmire tene na indo. Ĩĩ, na nĩ ũru. Niĩ ndĩmeraga mũndũ amenyere atĩrĩrĩ, arute wĩra, no no ũcio gũkũhikia rĩ, ũgerie kũmũhe gĩtĩo nake, o wona nĩ mũndũ mwega, tondũ no nĩ kũrĩ ega, nĩ kũgeria arageria, rĩngĩ nĩ kũhota atahotete hau. Ĩĩ. Ĩĩ, by the way nĩ gũkinya atakinyĩte. Ĩĩ, kĩrĩa wendaga rĩ, no kũri no kĩrĩũka. Ona hĩndĩ Luka aririe haha Bible rĩ, akiuga atĩ kĩrĩa kĩranĩirwo no kũrĩũka, nĩ ihinda rĩtakinyĩte. Andũ makorwo mena patience. Tondũ tondũ ona in fact ona mũthuri ũcio ta rĩngĩ nĩ wa mĩaka 60 kana 70. Akĩrĩguo na nĩ ũrona gaka nĩ kairĩtu kanini. Mwanake ũyũ e mwanake ndarĩ na mbia icio. Rĩu thimo 23 yugaga atĩrĩrĩ, waikara thĩ metha-inĩ ya mũthamaki rĩ, na mũthamaki to president ona kana ũ, ona ta ũguo tũng'ethanĩire wĩ mũthamaki, atĩ barĩra wega nũ ũcio mũng'ethanĩire, rũkũri rũu rwake tiga kũrũcumĩkĩra, rũtigakorwo nĩ irio cia gũkũheneria. Nĩguo thimo yandĩkĩtwo, thimo 23, rũtigakorwo nĩ irio cia gũkũhenereria. Ah, yamaanisha atĩa? Ĩĩ, atĩ okorwo wĩ mũndũ wa mũhaha rĩ, yandĩkĩtwo ũguo ndakwĩra, igĩrĩra kahiũ mũmero, ũtige gũcumĩkĩra indo icio. Rĩngĩ ũkona nĩ mũirĩtu nĩ arĩkia cukuru, ena mũhaha, atĩ no wĩra aracaria, o ũguo rĩu ahanire ta nginya ona ndarenda gũthiĩ step njega. Rĩu rĩ, agathiĩ akona wĩra ndarĩ ona 10,000 rĩngĩ ka 15. Nona nĩ andĩkwo rĩngĩ nĩ gĩtonga hau, mũhaha ũrera okorwo wĩ mũndũ wa mũhaha, rĩu andĩkwo hanini ũguo na ndarĩ acama mbeca icio rĩ, within one month ũkaigua, "Date me or you lose job." Tondũ nĩ mũhaha mũtwarie nakĩo gĩtonga kĩa kĩonire kahiki ke kega, rĩu ũkaigua, "Date me or you lose job." Nĩwona agakĩona kaba agĩtũre maũndũ-inĩ mau, akĩone wĩ wĩra, nĩwona ona nĩ wĩra ũtarĩ na kĩrathimo. Ũgeterera Ngai, gwathiĩ kahora ũkĩhoyaga Ngai, tondũ nĩ wega kũhoya, nĩ wega gũkaribicaga Ngai atuĩke guest of honor maũndũ-inĩ mothe. Tarĩu ũhiki wa Kana ya Galili thĩinĩ wa Johana 2 rĩ, wagĩrire nĩ kũkaribica Ngai atuĩke mũgeni wa gĩtĩo. O Jesu. Ĩĩ, Jesu mũgeni rĩu ona rĩrĩa ndibei yathirire kwarĩ o kwega, tondũ nĩ mambire kũmũtua guest of honor. Generation ĩno nyinyi rĩ, magatua guest of honor, ũkamũhoyaga agũtongoragie maũndũ-inĩ mothe. Ona warĩa thĩna ũgatiga gũkua ngoro na ihenya. Tondũ onakorwo matiĩtĩte Jesu. Ũhiki ũcio katarĩ ũhiki Nĩũngĩagagaire. ũngĩacambĩ kwanza aya maragia kĩrĩa cengi ici. Hiyo harusi ni ngori ngori tupu. To njohi nĩ ya ndibei nĩ yagĩthirire. Nĩ ĩthirire. Manje kamatarebangĩte ũhiki ũcio, karĩa mararĩ ciamania ũhiki ũcio, ndibei ĩtethirire. O Jesu akũmekĩrai maĩ. Athire ona ti Jesu, kwarĩ atumia metagwo athingia mĩanya. Ĩĩ, rĩu acio nĩo mathire makĩheherera Jesu, makĩmwĩra ndibei nĩ ĩthirire. Na rĩu nĩho oigire ndigithũ irehwo, ĩgĩcama wega, tondũ nĩ mamũkaribicĩte atuĩke guest of honor. Ũhiki ũcio nĩ ũngĩacambĩtio mũno. Ũhiki ũtarĩ na mĩbango, mũndũ arathiĩte gũbanga ũhiki wa andũ 100 na ndaramenya no gũke andũ 200. Abanga ũhiki na ndarĩ na mbia. One ndarĩ na mbeca, rĩu ndibei nĩ thirire, no rĩu Jesu arĩ ho. Nĩ wega kwaribisha Jesu, guest of honor hĩndĩ ciothe. Hau nĩguo, hau nĩguo. Tondũ nĩ wandwara rĩu hau, reke rĩu ngũrie kĩũria. Jesu nĩ athondeka ndibei. Ndibei nĩ njega? Ndibei ĩyo athondekaga nĩ ndibei njega mũno na nĩyo yanyuagwo. No rĩu andũ a thikũ ici rĩ, mũndũ enda gũtuĩka wa mũnyota rĩ, ararũga ibuku rĩ haha rĩa Timotheo. Nĩtũteithĩtie mũno. Timotheo, onokorwo thaa tũtirĩ ũigue, Timotheo nĩguo atĩrĩrĩ, Timotheo, nyuaga kanini nĩ ũndũ nda yaku nĩ ĩthũkaga maingĩ. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, nao aya makĩnyuire o ũũ rĩ, no Timotheo no nda ĩrakĩmarĩa. Ĩ tondũ rĩu mehũrĩrĩirie gĩcohi ta kĩ. Ĩ rĩu rĩ, Timotheo nĩguo erirwo. Erirwo Timotheo arĩ na answers. Ĩ nĩ answers ya mũthiĩ. Erirwo atĩrĩrĩ, nĩ nyara kũhutia kiugo kĩa Ngai mũno. Timotheo nĩ First Timothy 5 mũhari wa 23. Yugĩte atĩrĩ, tiga kũnyuaga o maĩ matheri, kaba ũnyuage ndibei nyingĩ nĩ ũndũ wa nda yaku, ona ũrĩa ũrwaraga kaingĩ. Rĩu ũkarigwo atĩ aya manyuire ũguo nao no nda ĩramarĩa. Akiuga ko Timotheo nĩ aheirwo Ũyũ rũtha aheirwo ona ũyũ ithuĩ rĩ ona ithuĩ arĩ tũingĩre. na answers nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai. Na ĩyo yetagwo ndibei. Ti ũndũ ũyũ no ũyũ maranyua. Rĩu matuĩkire wa mũnyota nginya mariga. Hena difference eh? Hena difference. Ĩĩ ĩyo ũrona ĩyo Jesu athondekaga ti ĩno. Ti ĩno ti ĩno Aca ti ĩno mũng'arĩ ĩno tũra Ĩĩ ti ĩno ka ĩranyuo rĩu thaa ici. tũrona maranyua nginya kandaya. Kandaya ĩratũma ũtinde ũkĩinaina ũũ. Ũguo, Nĩ manyuire mũno. ĩtaga thitima. Ĩtagwo njohi. Njohi ĩtagwo njohi nĩ gũkuoha hakiri. Ĩgakuoha hakiri nginya ũkona nĩ ũkomire nginya bara nĩ ũkire kũgũthwo nĩ ngari ta warutwo mũtaro tondũ nĩ kuohire hakiri. Nĩkĩo ĩtagwo njohi. Ĩĩ njohi. Okay. So andũ andũ Rĩu ma ti mothe warĩ na answers, nĩ ũhoro wa Ngai atiragia mũno. Ĩĩ rĩu nĩguo eragwo. Ta rĩu ithe ndũiguaga atumia makĩrwo rĩngĩ amwe manyitagwo nĩ kĩramata rĩngĩ maheo mwana. Maũndũ mangĩ andũ nao nĩ mareigĩrĩra. Maranyotoka ũguo andũ nĩ mendete tũraini twa kwĩĩkĩra hinya nginya haha Mũno maitho. mũndũ acaragia karĩa Ĩĩ karĩa karamũĩkĩra karĩa hinya. karamũingĩra wega Ĩĩ. Gakũ justify ũrĩa ũreka eh? Ĩĩ. Nĩ Nĩ hega. Nĩ hega, nĩ hega, nĩ hega, no nĩ njũĩ andũ andũ arĩa makĩnyuaga kanini nĩ njũĩ magũkiuga nĩ wamaingĩra. Niĩ mekuga ndamaingĩra mũno, nĩ andũ nĩ meke atĩrĩrĩ, nĩ matigane nayo. Niĩ ingiuga matigane nayo. Andũ manyue cai. Manyue cai na karia na thubu. Tondũ no iragĩthondekwo. Ĩni. Ai, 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 nĩ hega, nĩ hega, nĩ hega. Mwĩroreri witũ. Njohi ndĩkoragwo ĩ njega. Rĩu mũndũ ũngĩ arakinyirwo nĩ ngari, hai, gabura ka kerĩ gakura. Athire agĩkoma mũtaro. Akoma, yani akomire bara airĩrwo, ngari ĩgĩũka ĩkĩmũringa agĩikio mũtaro na ndarĩ ho nĩ akuire nĩ mũthike. Oh, eh. Aya. Ti njega. Ti njega. Ĩĩ ti njega. Ona arĩa maranyua ĩ makĩnyue basi na mũbango. O nĩ Ti makĩnyue kũnyua na o ũguo. mũbango. Mwĩroreri nĩ tũrakena mũno nĩ ũguo ũrathiĩ na mbere na gwĩtwĩrorera na nĩ tũrakũria na gĩtĩo mũno angĩkorwo nĩ ũrakenera interview ici tũreka, kindly ũ subscribe na ũ like video ĩyo na ũ share kũrĩ arata na nĩ tũgũkenera ũhoro ũcio. Mũgeni witũ ũmũthĩ nĩ ngũmwĩrĩte hau gatene etagwo Salome Gakenia MC. Nĩ arutaga mawĩra ma MC. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũrenda mũndũ wa nĩ ũrenda MC no ũmũhũrĩre thimũ na nĩ agũka na atuĩke MC mũno na nĩ mũndũ very funny. Nĩ mũndũ very funny. Nĩ atũkenirie mũno mathiko-inĩ mau twarĩ. Na ndiũĩ kana no ũhutĩrie andũ jokes iria okay ti ta jokes tondũ ciarĩ ũma ĩ. No wega tondũ noguo Ta kwarĩ. mahutĩrie Atĩrĩrĩ, hanini mone no ndĩrerwo ũhote. atĩ ningĩ atĩ o niĩ nĩ hunjagia no nĩ njĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ nyendaga andũ macanjamũke. Ona Bibilia-inĩ he handũ meragwo atĩ nĩ tũrakena mũno tondũ nĩ inyuĩ mũcanjamũraga ngoro cia andũ. Ĩĩ nĩo nĩ ndakĩmeraga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa Ngai rĩ, ma nĩ kuoya ikinya. Rĩu rĩngĩ andũ gũkũ nĩ njaragĩrĩria ahunjia mũno, no nyonaga ahunjia me wĩra mũritũ mũno. Acirika ũgũta mũingĩ mũno. Rĩu ndĩmeraga atĩ ũhoro ũngĩ wa Ngai nĩ wa kuoya ikinya. Okorwo nĩ ngwatanĩro ĩrathiĩ rĩ, ũkoya ikinya. Okorwo nĩ harĩa nĩ maruta ma kanitha ũkoya ikinya. No rĩngĩ nĩ kũritũhaga mũno kana nĩ kũrĩhwo matirĩrĩha. Rĩu mũtungatĩri akoragwo na thĩna mũingĩ. Nĩho ndakĩmerire atĩ kũu kwa mwarimũ Stano, ndũngĩhota kwĩra Ngai akũhe mũthuri mũthũngũ ũcoke ũikare ũikare Nairobi kĩbĩra. Ngĩkĩmera nĩ woe ikinya. Ĩĩ ũthiĩ ũmakore Safari Park ũmenderie meroni na macungwa no gũkĩ ũndũ ũhingĩrwo ritho mũcenjanie namba. Rĩu ngĩkĩmoria rĩu kĩbĩra ũkamuona rĩ? Nĩ rĩ aroka hau? Mũndũ atige ũrimũ wa kĩrĩa wa kũhothoka thĩ no gũikara o hau. Akorwo practical. Aĩ, rĩu mũndũ nĩho ndamenya ũkoya ikinya rĩa ũndũ. Ta rĩu githĩ nĩwona, ta rĩu nĩwoire ikinya rĩa gũka gũkũ gwakwa, na no ikinya woire. Ĩni. No nginya woe ikinya. Ithe ndũiguaga andũ aya mangwana moire ikinya makiuga twaikara gũkũ nĩ tũgũkuĩra nĩ ng'aragu gũkũ. Nĩ tuoe ikinya tũthiĩ na kũrĩa thũ citũ cikaraga, matũraga matũrage, na mokorwo matigũtũhe nĩ megũtũhe irio matũhe. Makĩoya ikinya, no Ngai agĩkĩra magũrũ mao mũrurumo. Thũ icio ikĩrurumĩrwo, igĩciya nĩ andũ aingĩ mũno mokĩte a mbara kũmahũra. Ona thũ ikĩũra ikĩmatigĩra irio. Ikinya nĩ rĩteithagia mũndũ. Nĩ rĩteithagia mũno. Andũ makorwo ĩtagwo action, faith without action ona kwĩragwo anga nĩ ĩkuũ. Action nĩ ũguo. No nginya ũkorwo ũkĩruta wĩra kana ũgĩka kaũndũ. Rĩu ikinya rĩũru nĩ ta rĩrĩ ũrona rĩrĩ, andũ rĩngĩ makoya na mũrũrũngano, ũgathiĩ kũragĩrwo na kũu. Na Bibilia ĩno yugĩte atĩrĩrĩ, Deuteronomy 28 hau 3, ndũkanarũmanĩre na mũingĩ ũgeke ũru. Nĩguo yandĩkĩtwo, ndũkanarũmanĩre na mũingĩ ũgeke ũru. Rĩu no ikinya rĩtarĩ rĩega, umire mũciĩ ũkarũmanĩre na mũingĩ, ũgathiĩ nginya mathĩna maingĩ maronekera kũu, na ti wega wathiĩ gwĩka. Tondũ ona andũ nĩ monete hathara nene mũno. Ĩni, nene mũno. Ũkona mũndũ ta rĩngĩ ararĩ na nduka, nduka amĩrutĩire wĩra mĩaka ta 20. One mĩaka ta 20 ũguo. Mũndũ ena marũni, ena rũni ararĩha thaa ici rwa indo iria ci hau thĩinĩ, arabu andũ magoka makamomora, makaingĩra o mũndũ agathiĩ na indo ciake. One rĩu gwĩka mũndũ, na mũndũ nĩ athiginĩire andũ, no njĩre andũ matige ciĩko icio, tondũ ikũmahĩtithia mũno. Ta rĩu generation ĩyo nyinyi ĩrakua mũno nĩ maũndũ ta mau ma kũrũmanagia na mũingĩ. Rĩngĩ mũndũ aimĩte from a poor family, ndũremenya, ũrũthire kũrũmanĩra nao. He imwana 3 ĩ ciaremanĩtie mũno, ikaregaga gũthiĩ cukuru. Nĩ imwana icio 3. Na marega gũthiĩ cukuru rĩ, ũmwe aimĩte family njega, na ũrĩa ũngĩ ateithagio nĩ mũndũ ũrĩa angĩrutĩra kũmũthomithia. Na ũcio ũngĩ aimĩte from a poor family. Rĩu hĩndĩ ya gwĩka kĩgerio rĩ, makĩmenya tũkagwa ciothe tondũ tũtithomaga. Mokire kĩgerio gĩgĩkwo rĩ, mokaga thaa 9. Makĩra mwarimũ, mwarimũ ũtũrekere biũ tondũ ithuĩ nĩ tũkũgeretie mũno ũrĩa tũngĩhota gũka gwĩka kĩgerio. No tondũ kuma ũhiki ũgũtũkoniĩ mũno, ona maigire mathiko, mathiko megũtũkoniĩ mũno. Na rĩu rĩ, mathiko mau tũtingĩhotire kũrega gũthiĩ, tondũ rĩrĩ nĩ megũtũkoniĩ mũno, nĩguo merire mwarimũ. Rĩu mwarimũ ĩke ũguo ĩ, ũtũhe rũtha ĩ ta thikũ 3 ĩ, twambe twĩke ũtũhe chance ya gwĩka kĩgerio rĩngĩ. Mwarimũ akĩmenya noguo ekũmeka. Tondũ makiuma mathiko. Arabu ĩ, mathiko mau mokire mena maũiro ma ngari. Rĩu nĩgetha mahenie mwarimũ na makirithi. Atĩ tugire tũkinye tu mocarĩ, twakinya mocarĩ rĩ, ithuĩ tũke, no bahati mbaya ngari yathũka. Mwarimũ agĩkĩigua no wega, akĩmahe chance. Rĩu hĩndĩ ya kĩgerio yakinya rĩ, mũndũ atwarirwo kĩrathi gĩake, na ũrĩa ũngĩ gĩake, na ũrĩa ũngĩ gĩake. Nĩ 3. Magĩkĩreherwo kĩgerio, mathomire chance ĩyo maheirwo thikũ icio 3, marindaga magũrũ kĩraĩ. Magĩkĩreherwo kĩgerio. Rĩu bahati mbaya mũndũ aigirwo kĩrathi gĩake, kĩrathi gĩake, kĩrathi gĩake, kĩgerio gĩgĩũka. Makĩrwo atĩrĩrĩ, kĩũria kĩa mbere, mathiko mau marĩ mau, 25 marks. Kĩũria gĩa kerĩ, ngari ĩyo yathũkĩire kũ, 25 marks. Kĩũria gĩa gatatũ, ngari ĩyo yarĩ model ĩrĩkũ, 25 marks. Mũndũ e kĩrathi gĩake gĩake gĩake. Hatirĩ wahĩtũkire. Ona nĩ mwarimũ mahenirie, tondũ nĩ maheni mabangĩire mwarimũ amũhenie. O mũndũ ena anja yake yake. Ona mekwandĩka atĩa ĩ, rĩu rĩ, mona nĩ magwothe. Rĩu ũrĩa wamathomithagia rĩ, ũcio wa bua family rĩ, ũcio wamũthomithagia agĩtigana nake, agĩtigana ndamũthomithirie. Ũyũ ũngĩ nake rĩ, wateithagĩrĩrio nake rĩ, waimĩte bua family rĩ, wake ũgĩthirĩra hau. Ũyũ ũngĩ waimĩte family ya itonga rĩ, nĩ athire agĩetherwo maũndũ makothi na kũu. No aya angĩ nĩ moimĩrire wa thutha. Nĩ ũndũ wa mumano wa thutha, na ndũramenya nginya kwanyu umĩte family hana atĩa. Tũtiumĩte kũndũ kũmwe ithuothe. Ũraringithania na mũndũ korwo mena mbia. One, ĩĩ. Aya nĩ hega hau, nĩ hega hau. Na he karũgano kangĩ waheanaga. Ka rĩrĩ, ka mũndũ anga wathikirwo kĩndũ. Oh, okay, kũrĩa kwa mwarimũ Stano. Ndamerire atĩrĩrĩ, ndũkanariganĩrwo. Nĩ ndamenya ahunjia nĩ mekũhunjia kũu mũno, na nĩ nyendete kwĩra mũndũ mũno ndakanariganĩrwo. Rĩu karũgano kau reka nĩ gakenirie andũ mũno. Ĩĩ, ũcio nĩ mwanake wendaga mũirĩtu. Na rĩu rĩ, nĩ endaga mũirĩtu mũno. Athiĩ kũria mũirĩtu ũcio amwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nyendagwo nĩ andũ aingĩ mũno, no watho wa gwitũ rĩ, nĩguo ũgiragia airĩtu mahikie, anake mahikie. Akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ mwanake ũcio, ka watho wa kwanyu ũkoragwo ugĩte atĩa mũirĩtu wa ũcio ũgiragia andũ makũhikie? Akiuga niĩ ndikwenda gũgũtarĩria wega, ũka ũgatarĩrio nĩ aciari. Magĩthiĩ kũrĩ aciari a mũirĩtu. Mwanake akĩmera to mũirĩtu waku nĩ ndĩramwenda rĩ, anjĩra watho wa gũkũ nĩguo ũgiragia ahikio. Ka watho wa gũkũ ũkoragwo ugĩte atĩa mama? Aciari magĩkĩra mwanake watho wa gũkũ ugĩte atĩrĩrĩ, ũngĩhikia mũirĩtu wa gũkũ akue mbere rĩ, mũthikagwo mũrĩ erĩ. Ĩĩ. We mũirĩtu ũkenjerwo irima hau mũkarigania, nawe mwanake haha. No tofauti ĩrĩa ĩkoragwo ho rĩ, we mwanake ũgũthikwo ũrũngiĩ ũgĩthaithaga Ngai waku tondũ ndũrĩ na chance ĩngĩ. Rĩu rĩ, akĩũrio nĩ ũkũhota mwanake? Agĩkiuga ii nĩ ngũhota. Akĩũria atĩrĩrĩ, mwanake tũtigũkũhinyĩrĩria ĩ, kwanyu nakuo nĩ gũkoragwo watho nĩgetha ũcainwo ta ũcio wacainwo, tondũ wakwa mũirĩtu ugĩte ĩĩ. Akiuga ona gwitũ nĩ gũkoragwo watho. Akĩũrio atĩrĩrĩ, mwanake watho wa kwanyu ugĩte atĩa? Mwanake akiuga watho ũrĩa ũkoragwo gwitũ ugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ oima handũ ndacokaga rĩngĩ. Ũcio watho ũcio ũgĩcainwo. Rĩu rĩ, akĩneo mũirĩtu. Magĩthiĩ makĩhikania, no rĩu bahati mbaya rĩ, mũirĩtu agĩkua mbere. Rĩu mwanake ũyũ nĩ amakire mũno mũno nĩ kũrigwo gũgũthiĩ atĩa na nĩ acainire. Na ũhoro wa mathiko ũgĩgĩkinya, mathiko marĩ manene mũno, mathiko manene biũ. Na rĩu mathiko mau makinya rĩ, mũirĩtu agĩgĩthikwo irima rĩake. Rĩu rĩ, arĩka rĩ, mwanake akĩrwo toboka haha tũgũthike tondũ nĩ wagĩcainire. Na agĩtoboka, na rĩu tondũ nĩ ũkĩũĩ ũrĩa anake me speed agĩthikwo. No tĩri wakinya haha gakuhĩ gĩthũri-inĩ rĩ, mwanake akiuga atĩrĩrĩ, njĩtĩkĩriai ĩ, nyume irima-inĩ rĩrĩ ĩ, nyanĩrĩre ũndũ ndaririkana ĩ, njoke mũnjokie tondũ ona ndingĩkĩũra mathiko marĩ na andũ aingĩ ũũ, ngũkĩũrĩra kũ? Ningĩ nĩ ndĩrona ngari cia thirikari gũkũ iria ciandĩka ciandĩka ici ciandĩkĩtwo GK gũkũ, na GK nĩ kuga geria kũra. Ĩĩ rĩu rĩ, GK nĩ kuga geria kũra. Agĩkĩheo chance akiuma irima, akĩrũgama harĩa akĩrio akĩrũgamire, akiuga ndĩrenda kwanĩrĩra njuge atĩrĩrĩ, ona niĩ rĩ nĩ ndacainĩte watho wa gwitũ. Agĩkĩũrio watho wa kwanyu ugĩte atĩa mwanake ũyũ? Akiuga watho ũrĩa ndacainire rĩ, ugĩte mũndũ oima handũ ndacokaga rĩngĩ. Rĩu we ũkuona ta egũcoka irima? Ndangĩcoka. Ndangĩcoka irima. No korwo nĩ ariganĩirwo rĩ, angĩathikirwo e e muoyo. Rĩu ũhoro wa ũhoro ũcio wa kũriganĩrwo rĩ, ũkoragwo ũtarĩ mwega. No korwo mwanake ũcio ndariganĩirwo. Na noho ningĩ nĩ njĩraga andũ matikariganĩrwo. Kũriganĩrwo. He ũhiki wathũkire warĩ mũnene mũno. Ũhiki ũcio warĩ mũnene biũ. Ũrĩa wonagwo nginya na ma screen ũguo. Rĩu ũhiki ũcio rĩ, acio maciarĩtwo brother na sister. Ĩĩ, no nao ndĩmeraga ndũkariganĩrwo, brother na sister. Rĩu rĩ, brother yake ikaraga yaikaraga America, mũirĩtu aikaraga Kenya. No nĩ arĩa me kĩguoya ũguo, no nĩ ekaga ũhiki mũnene mũno. Rĩu brother ĩyo nĩ mendanĩte na sister yake mũno. No brother yake ya America rĩ, ĩkiuga nĩ ĩkwenda gũka kuona ũhiki, gũka ũhiki wa sister yake Kenya. Akĩaga rũtha tondũ nĩ kwanyitanĩte. Rĩu aga rũtha tondũ nĩ kwanyitanĩte rĩ, rĩu akĩrigwo egwĩka atĩa. Akiuga rĩu ũndũ ũrĩa ngwĩka, he ibuku ngũmĩrĩria my sister narĩo, njuge rĩanĩrĩrwo rĩthomwo ũhiki-inĩ ũcio. Ibuku rĩtagwo rĩa First John 4:18. No nĩ kũrĩ kwĩ injiri ya Johana na nĩ kũrĩ marũa ma Johana. Rĩu rĩrĩ rĩtagwo marũa ma Johana, First John 4:18. Rĩarĩtie ũhoro wa wendani na guoya nĩ iherithia. Rĩu nĩonaga nĩ rĩega na sister yake rĩthomwo nĩgetha kĩhiko akindĩre wendani na atige gũtetemeka nĩ guoya. First John 4:18. Rĩu nĩrĩendaga rĩthomwo ũhiki-inĩ. Na akiuga rĩanĩrĩrwo harĩa. Rĩu akĩriganĩrwo kanyamũ kanini mũno kwandĩka kiugo first. O ũguo wika tu. Koguo ibuku rĩrĩa rĩathomirwo ũhiki-inĩ rĩ, rĩathomirwo injiri ya Johana 4:18. Ĩno ĩkugĩte 4:18 na rĩu ĩno yathomwo nĩ 4:18. Rĩu ta rĩu tũngĩtua nĩ niĩ nderirwo thome niĩ Salome rĩ, gĩtuge nĩ niĩ Salome nderirwo thome. Rĩu rĩathomirwo injiri ya Johana 4:18. Riugĩte na rĩrĩ, na wanakorwo na athuri atano aku, ona ũcio wĩ nake rĩ, ti mũthuri guo. Kĩhiko gĩgĩtharũrũkana. Andũ makĩanjia kuga uu nginya mũrũ wa nyina ya Amerika nĩ ona nĩ mũmaraya ũra. No ũguo tiguo kwarĩ, no nĩ kiugo kũrigane fast fast. Rĩrĩa riuma rĩa First John 4:18 ũhoro wa wendani guoya nĩ iherithia, rĩrĩ rĩathomwo nĩ injiri ya Johana mũtumia ũrĩa warĩ mũmaraya. Erirwo ona wanakorwo na athuri atano aku, ona ũcio wĩ nake ti mũthuri guo. Ũkwenda kũnjĩra na rĩathomwo rĩanĩrĩirwo na maskirini mothe noguo maraiga. Mwanake nĩ akũra. Ah, mwanake rĩ, ambirie gũitĩka ta mũcumaa. Ambakire ta metha ĩrĩa igagĩrwo irio na ndĩrĩo. Nĩ kiugo kũriganĩrwo. Andũ matikariganĩrwo. Kũriganagĩrwo. Onawe ũrĩa ũratwĩrorera ndũkariganĩrwo gũ subscribe. One. Waigua? Ĩnĩ tũkwamba tũkinyie hau ũmũthĩ. Ĩĩ nĩguo. Alafu wiki ĩno ĩngĩ no tũgoka ningĩ tũthondeke video ĩngĩ. Koguo mwĩroreri witũ angĩkorwo nĩ wakenio nĩ interview ĩno ya Salome Gakenia MC, ndũkariganĩrwo gũtũ follow na ndũkariganĩrwo na ũngĩenda kũmũnyitia no ũmũhũrĩre thimũ. Ĩĩ na ndĩ namba ciakwa cia thimũ. Mahe namba. Ĩĩ njĩtagwo Salome kuma Rĩmuru ya Ndĩia Tiekunu kana Gakenia. Ĩĩ he bishop manduire Gakenia wa station ĩtagwo Buma TV. Nake bishop ũngĩ wa Kenya Assemblies of God akĩndua Shiko. Ĩĩ nĩ ndĩmendete mũno ma bishop mau nginya bishop Ngaruiya ngwĩciria nĩwe mũiguaga mũno wa Soroini me ngumo mũno. Nĩ ndamageithia othe ma bishop othe tondũ ndirĩ na chance ĩngĩ ndageithia ma bishop othe ma pastor mothe na andũ arĩa othe tuonanaga nao ona arĩa maheaga kũrĩa twathiĩ makahe chance matekũnyuma nĩ ndamũgeithia inyuothe. Ĩĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0745 37 88 94 0745 37 88 94. Nĩ hega, nĩ hega. Njuge Ngai amũrathime na nĩ nyendaga ngĩtiga andũ makomĩrĩrio nĩ he kiugo nyendete kũmĩrĩria andũ nakĩo. Ĩĩ gĩkoragwo Jeremia 19 verse 7. Jeremia 19 verse 7 nĩ kiugo kĩega kiugaga atĩrĩrĩ, Jeremia 19 verse 7, gũkũ nĩkuo ngathatĩria matanya ma Juda. Ũmũthĩ ti a Juda mararĩrio to me kwao na kũu Isiraeli na kũu. Rĩu wĩ gwaku nyũmba rĩ, mwĩroreri rĩ, ũkaĩraga Ngai thatia matanya marĩa mangĩbangĩrwo gwakwa mũciĩ, thatia. Wĩ compound ya gwaku ũkeraga Ngai thatia kũrĩa andũ mangĩciria gũka gwakwa magoromore, thatia. Wĩ ngari-inĩ kana wĩ magũrũ rĩ, ũkera Ngai thatia matanya ma blood thirsty men, anyoteri thakame arĩa maikaraga mabarabara-inĩ, ũkera Ngai athatie. May God bless you. Amen, amen, amen. Aya nginya hĩndĩ ĩngĩ Ngai amũrathime. Amen. Na nĩ mweka wega nĩ kũnjerera gũkũ gwitũ, gũkũ nĩkuo ndĩia. Ah, nĩ hega, nĩ hega hau. Sawa sawa.